tũkũĩ Ngai ũtarĩ ngago itherũ nĩtwagũthathaiya mũnene wanene nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngago itherũ nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngago itherũ nĩtwakũnenehia mũnene wanene nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngago itherũ nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngago itherũ nĩtwakwambararia mũnene wanene nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngago itherũ nĩtũkũĩ Ngai ũtarĩ ngago itherũ kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ rũcinĩ rũngĩ rwega nĩndagũtĩa nĩndakwambararia nĩndakũnenehia na ndagũtũgĩria mũthamaki wa thamaki ngiuga ti itherũ nĩwagĩrĩire kwambarario ngiuga ti itherũ nĩwagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio ngiuga ti itherũ nĩwagĩrĩire kũnenehio kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ ngiuga rĩtwa rĩaku rĩrombarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩrotĩĩka mũthamaki wa thamaki ndathura gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani ndiroerera tarĩ ũndũ wa kawaida kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ ona ndiroerera tarĩ o mũhaka mũthamaki wa thamaki ĩndĩ nĩ kũmenya menyete na ngataũkwo atĩ maya nĩ mamwe ma maumĩrĩra ma tha ciaku mwathani gũtwarahũra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amu kũrĩa ingĩ tũrakomire hamwe nao na rũcinĩ rwa ũmũthĩ matinarahũka kũrĩa angĩ tũrakomanirie hamwe nao magĩkoma na ithuĩ tũrakoma Jehova na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mokĩra marĩ arũaru arĩa angĩ mokĩrire marĩ mathibitarĩ-inĩ arĩa angĩ mokĩra marĩ maũndũ-inĩ matiganĩte no ithuĩ nĩ watwarahũra na watũkinyia kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na kĩamũre ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ndakũnenehia kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kũnenehio ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũtũgĩrio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua-tha mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa othe metanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia ndagũcokeria ngatho na ndagũtũgĩria ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩithia ndagũcokeria ngatho na gũkũnenehithia kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo rĩtwa rĩaku mwathani rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku mwathani rĩrotĩĩka rĩtwa rĩaku mwathani rĩrotũra rĩgocagwo na rĩambararĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũgitagĩra na ũkarĩithia arĩa othe metanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩa nĩ ndakũnenehia nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ ndatheria na kwamũra studio ĩno mwathani kona-inĩ inya cia studio ĩno ndaciamũrĩra Ngai ũwĩyo ndaciamũrĩra Ngai wĩiguaga na Ngai wĩkaga ndaciamũrĩra Ngai ũhotaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Muratu studio na thakame ya Jesũ Kristo oerera itekire mutharaba igũrũ kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ nĩyo ndamũra na gũtheria studio ĩno nayo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi
thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotanagira andũ aku, wĩ Ngai ũgitagĩra na ũkarĩithia arĩa metanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya, nĩ ndagũtĩithia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondu we wĩ Ngai mũthemba mwega, tondu we wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ aku, tondu we wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ aku, tondu we wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndarĩambararia na kũrĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia na kũrĩnenehithia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia na kũrĩtĩithia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia na kũrĩgocithia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua-tha Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga andũ aku wega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩithagia na ũkamenyerera arĩa othe metanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndagũthathaiya, ndakwambararia, ndagũthathaiya, ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya na thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua-tha Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa othe metanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndarĩtĩithia rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ngĩharagania thugundo na meciria moria moru mothe nĩmo ndokĩrĩra, nĩmo ndamagĩra kĩene rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Shaitani na mũbango na thugundo ciaku nĩwe twaharagania, nĩwe twagira kĩene, nĩwe twahingithia njĩra ciaku ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha. Mo Shaitani twahingithia na kũharagania. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ wĩra wa Shaitani nĩ gũka kũiya, kũnũha na marigĩrĩria orage kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ngĩhingithia na ngĩagĩra kĩene njĩra ciothe cia ũrĩa moru mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya, ndaciagĩra kĩene rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndathararia mĩbango yothe ya nduma, ndathararia thugundo ciothe cia nduma, ndathararia ũruo wothe Mwathani, kĩrĩa gĩgũthugundĩtwo gĩa kũiywo gĩtanĩtio na ngoro ici, ndamahũndũrĩra kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Kanitha ũyũ ũratũthikĩrĩria wa Theophilus TV na kanitha wa YouTube na online na Facebook kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamahoera rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nao nĩkĩo ndamahũndũrĩra, ndamahũndũrĩra riri wao, ndamahũndũrĩra kĩrathimo kĩao, ndamahũndũrĩra ũhoti wao, ndamahũndũrĩra wega na ũtugi waku Ngai. Reke ũgĩe igũrũ rĩao kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega waku Jehova, ndaria ũtugi waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ndaria tha ciaku mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Harũrũkia na ũndũ wa hinya wako, harũrũka na ũndũ wa ũhoti wako, harũrũka na ũndũ wa wagĩrĩru wako, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ thayũ. Ndathaithanĩrĩra Theophilus TV rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mĩbango na thugundo ciothe Mwathani ingĩbangwo nduma-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ cigainie na TV ĩno Mwathani, ũhinga wa mũthemba wothe Mwathani ũngĩkorwo kungĩtio wara igũrũ rĩa TV ĩno mũthĩnjĩri ũrĩtha, ndaharagania njĩra ciothe cia nduma, ndaharagania njĩra ciothe cia nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaria thayũ waku na hinya wako, ndandĩkĩre ĩno nĩ gũkinya kũrĩa ũrenda ĩkinya, TV ĩno nĩ kũhunjia kũrĩa ũrenda ĩhunjia, TV ĩno nĩ kwaria kũrĩa ũrenda yaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega waku Mwathani, ndaria ũtugi waku na tha ciaku, ndaria ũkaru waku na ũgitĩri waku, ndaria ũrĩithio waku mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ thayũ. Harũrũka na ũndũ wa tha ciaku Mwathani, harũrũka na ũndũ wa ũkaru waku Mwathani, harũrũka na ũndũ wa ũgitĩri waku Mwathani, harũrũka na ũndũ wa wĩhokeku waku Mwathani, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũtheru
Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ mũiguatha Mwathani, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthĩnjĩri ũrĩa ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyithia mweri-inĩ wa Dithemba, tũtiroerera tarĩ ũndũ wa kawaida. Ta tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova, tuoya kanya gaka kũrĩgoca rĩtwa rĩaku, tuoya kanya gaka kũrĩambararia rĩtwa rĩaku, tuoya kanya gaka kũrĩnenehithia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matũire. Ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha na wĩ Ngai wa magegania. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia mũthamaki wa thamaki, ndagũtĩĩa, ndakwambararia kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, ndagũtĩĩa, ndakwambararia kĩgongona gĩkaga maũndũ manene nĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndagũthathaiya, ndakwambararia, ndagũthathaiya, ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya na gũkũnenehithia, ndagũthathaiya na gũgũtĩithia, ndagũthathaiya na gũkũgocithia, ndagũthathaiya na gũkwambararithia, ndagũthathaiya na gũkũnenehithia mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Ũrotũra wambararĩtio ikĩro-inĩ ciothe, ũrotũra wambararĩtio ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega. Ndaria wega waku Mwathani, ndaria ũtugi waku Mwathani, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũkaru waku Mwathani, ndaria ũgitĩri waku na ũrĩithio waku. Geria kiugo gĩaku Jehova-rĩ, ndũkareke ndĩkĩarie na ũgĩ wakwa, ndũkareke ndĩkĩarie na experience ĩrĩa ndĩ nayo, no nĩ ndahoya guidance ya Roho waku Mũtheru, nĩ ndahoya direction ya gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Oya ithenya rĩrĩa rĩrĩaku Mwathani, oya ithenya rĩrĩa rĩtanĩtio nawe, oya ithenya rĩrĩa rĩohithanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagĩtĩrithia ndungata na ngombo cia wĩra waku, wa Bishop John Gethire na wa Bishop Rachel Wangari, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndathĩrĩria Zakaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ magĩtere no marĩithia mũthamaki. Uhimidiwe maana wewe ni mwema, uhimidiwe maana wewe ni mwaminifu, uhimidiwe maana wewe una nguvu na una uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Twagũthathaiya, twakwambararia, twagũthathaiya na twagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya mũthĩnjĩri ũrĩa tũtongorie no twarane na ithuĩ, kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩihũrĩtwo nĩ kĩrathimo na irathimo ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho, na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
nĩ ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ arĩrĩo Jesu Kristo. Nĩ ũngĩ wa rũmba inaga akauga ihiga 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 ihiga. Ngai amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 60. Isaia 60 nĩho ndĩ, na nĩ njũĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega, nĩ tondũ nĩ kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, nĩ Ngai ũmenyagĩrĩra na akagitĩra arĩa metanĩtio na. Isaia 60 from verse number 1 nĩho ndĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Nakĩo kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ producer wakwa Jimmy Mungus nĩ ekũnjĩkĩrĩra, na kĩo kĩa Ngai kĩrauga ingĩenda kwaria ciugo ici ingĩkũũmĩrĩria na ngĩkũ encourage. Wĩ ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, wĩ ũraigua totiganĩirio, wĩ ũraigua totegũtoria, wĩ ũraigua ta hatarĩ ũndũ ũrandamp thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩwe ndĩrenda kũũmĩrĩria na ciugo ici, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩrakinya riri wa Mwathani nĩ ũkonanio na andũ othe nĩ makawona. Mwathani niwe mwene wĩranĩire ciugo icio atĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩa riri wa Mwathani kuonanio. Ũguo I just want to encourage you na gũkwĩra ndũgũtũra nduma-inĩ, ndũgũtũra maithori-inĩ, ndũgũtũra kĩeha-inĩ, na ndũgũtũra ũhoro-inĩ wa kwĩyũria ciũria itiganĩte. No nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa gwĩkwo wega nĩ Ngai, wa kũririkanwo nĩ Ngai witũ, wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai witũ, wa kũrũĩrĩrwo na kũmenyererwo nĩ Ngai ũrĩa watwĩtire, tondũ nĩ kĩhoti igũrũ rĩa mothe. Na kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, we Jerusalemu ũkĩra wĩikare ũcangararĩte, nĩ ũndũ ũtheri wa gũtherera nĩ mũũku, wa gũgũtherera nĩ mũũku. Naguo riri wa Jehova rĩ ũkaratha ta riũa ũkwarĩire. Nĩ kũigua ndaigua ciugo ici nĩ batiĩ nĩ gũciaria mũno makĩria thĩinĩ wa ngoro yakwa, kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithĩrĩria na egũtũhotithia. Atĩ ũkĩra we Jerusalemu, ũguo nĩ mũndũ ũramenyekana, nĩ mũndũ ũrataũkĩka, nĩ mũndũ ũĩkaine wega, rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩkĩo arerwo ũkĩra we Jerusalemu, arahũka we Jerusalemu. Ũguo ro nawe mũrũ na mũrĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka kuma ruo-inĩ, kuma maithori-inĩ, kuma kĩeha-inĩ kĩa mũthemba wothe wĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩgetha tũgatungatĩre na tũkamathie Ngai ũrĩa watwĩtire. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ arauga we arahũka ũcangarare, nĩ ũndũ ũtheri wa Jehova nĩ mũũku, naguo riri wa Jehova rĩ ũkaratha ta riũa. Ũguo nĩ mũndũ uma handũ in a situation atangĩhota gũtarĩria, nĩ mũndũ uma na situation atangĩhota ku express ũhoro wayo, atangĩhota, kana nĩ situation mũndũ ũcio ataramĩkenerera kũringana na harĩa arĩ. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũ encourage rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩgatwĩra ũhoro wa kwarahũka, kwĩtĩkĩra kuma ruo-inĩ wĩ thĩinĩ warĩo, gwĩtĩkĩra kuma kĩeha-inĩ wĩ thĩinĩ wakĩo, gwĩtĩkĩra kuma maithori-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, gwĩtĩkĩra kuma ũhoro-inĩ wa kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa mũndũ akoragĩrĩrwo thĩinĩ waku. Na nĩkĩo tũrerwo twarahũke
kiroko kia muthenya wa umuthi tushangarare o tariua ritoranga witu rogoco tondu utheri wa Jehova ni mukinyu uguo mundu na information arapasirwa kero ni kuri na kindu gigukinyireire no we ndukiui ritoranga witu rogoco uguo noguo ndoka uku encourage na gukwira nduitikire kuhinguka maitho makiria nduitikire kuhinguka mato maku makiria nigetha wiigue na wone kiria Ngai witu athagathagite ahead of you in this December ritora Ngai witu rogoco ati wone utheri wa Jehova ni mukinyu na njiregi arerwa atiriri hingura murangoi tondu hari na indo ciukire na ciatigwo na hau murango-ini uguo kiria kirabatarania thiini wa mutumia uyu kana thiini wa muthuri uyu no kwarahuka tu aume haria ari athie hingure tu murango nigetha oe kiria already okire igiro hau uguo ni kwiro in our door stops in our door steps ni hari na indo tuigeirwo ni hari na maundu tuthagathagirwo kirabatara tu no ku just open that door hingura tu murango cio wa witikio thiini wa ngoro yaku hingura tu murango cio wa witikio kuma thiini waku ni mawiruo-ini thaa ici no itikira kuhingura murango cio wone kiria Ngai witu guthagathagire ritora Ngai witu rogoco arerwo arahuka uikare usangararite ni undu utheri wa Jehova ni undu utheri wa gugutherera ni muku na riri wa Jehova ri ukaratha tariua ukwarire riri wa Jehova ukaratha tariua ukwerekereire we uguo ni kwa mundu wothe kana information yothe tomanirwo ni tondu waku ndirathie kundu kungi iroka direct hari etumirwo iroka direct undu-ini uri etumirwo thiini waguo iroka direct maundu-ini maria yatheririo thiini wamo ritora Ngai witu rogoco kioke Ngai kiranjira te verse number 2 mwari wa keri tondu riri nduma ni kaiyura thi nayo nduma ndumanu ri ihumbire nduriri no weri Jehova ri niwe Jehova ni kwara agakwarira onaguo riri wake wonagwo ukwarire ati nduma nigatumanira thi niguo kiugo kia Ngai kirauga nduma ndumanu nigatumanira thi onaguo riri wa Jehova ati nduma no riri thi ni kaiyura nduma ndumanu muno ihumbire nduriri onawe ri Jehova ni kwara agakwarira onaguo riri wake ri wonagwo ukwarire riri wake ri wonagwo ukwarire ritora Ngai witu rogoco Jehova ni kwara agakwarira naguo riri wake wonagwo ukwarire aria angi makiono meruo-ini aria angi me maithori-ini aria angi mekieha-ini aria angi mehoro-ini wa kunyamarika we riri wa Jehova ukonagwo ukwarire kioke Ngai kinjira ate thiini wa Malaki no riri ni hinya kana ni mari aragirwo ni uhonokanio o tariua uria riua riaraga kundu kuma na hewa andu mekunyitaniirie riua riaratu ukona mundu ambiriria kwaura jacket imwe kwa imwe tu egwikirite twendi no aritigira ni aciruta ciothe arutaga kamwe gikaigaga thi tondu riua ria wega ni ria mukinyirira tondu riua ria maundu maria mathaka na magiriru ni ria mukinyirira kanitha wa Ngai ndwiriririe na nie ndiriririe kwarirwo ni riua ria wega wa Ngai kwarirwo ni riua rio tugi wa Ngai kwarirwo ni riua rio thaka wa Ngai uyu witu tondu ni mwihokeku tondu ni mutugi ritora Ngai witu rogoco no ni kuri aria mamwitigirite ni kuri na kioke Ngai yatura thiini wa Isaia ati nduma ndumanu nigatumanira thi no aria maria mwena wa Ngai Jehova ni kwara agakwarira onaguo riri wake
wonagwo ukwarĩire. Uguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ na ũhoro wa riri wa Jehova witũ harĩ arĩa megũtua matua. Ndũkaukwĩra atĩrĩrĩ nĩ kuoyanagwo hĩndĩ ĩngĩ. Tiga gũtara maimwo, tiga gũtara mahingĩrĩrio, tiga gũtara kũrĩa wanathinĩkanio, tiga gũtara kũrĩa wanerwo ũrĩa ũtegũtoria na ũrĩa ũtegũkinyanĩra. Tiga gũtara macio mothe, no thura kwĩhoka Ngai, gweterera Ngai. Kwĩhoka mwĩhani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkamake. Atĩ inyuĩ mũnjathĩkagĩra nĩ mũrĩarĩrwo nĩ hinya wakwa wa kũhonokania. Hinya wa Ngai witũ wa kũhonokania kũrĩ arĩa mamwathĩkagĩra nĩ ũrĩ makinyĩrĩra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩa angĩ kwao nĩ hwaĩ-inĩ, niĩ ndiretĩkia nĩ kũrĩ na hinya Ngai witũ athagathagĩte, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai witũ aharĩrĩirie, nĩ kũrĩ na ũndũ igũrũ rĩthagathagĩte. Tũwĩgwatĩre, tũwamũkĩre, tũnengererio ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ũyũ witũ. Hinya ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ũrĩa watwĩtire, hinya ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ũrĩa tũthurĩte, na Ngai ũrĩa tũcagũrĩte. Tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti, tondũ Ngai witũ nĩ arũagĩrĩra, nĩ amenyagĩrĩra, nĩ ahotanagĩra andũ arĩa metanĩtio nake. Mweri wa gatatũ rĩ, kiuke Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, verse number 3, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ na nĩ gũtuĩka maũndũ mega. Kiuke Ngai kĩranjĩra atĩ mweri wa gatatũ, nacio ndũrĩrĩ nĩ igokaga harĩ ũtheri waku, ota onao athamaki mokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. Wow! Atĩ nacio ndũrĩrĩ nĩ igokaga na hinya mũno iteng'erete na kũrĩa ũrĩ, nĩgetha tũcigwatĩre kĩrĩa gĩtanĩtio nawe, nĩgetha cigwatĩre ũndũ ũcio mwega na mũthaka wĩtanĩtio na wohithanĩtio nawe. Ũguo tua matua mega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ arĩa angĩ magĩtumanĩrwo nĩ njĩra, wĩ tondũ nĩwakinyĩrĩrwo nĩ riri wa Jehova ũrĩa tũrerwo nĩ mũkanja, inyuĩ mũnjathĩkagĩra nĩ mũrĩarĩrwo nĩ hinya wakwa wa ũhonokanio, wa kwarĩra. Hinya wa Ngai witũ wa kwarĩra nĩ gũcenjio cenjagia, nĩ kũgarũra ũgarũraga maũndũ, nĩ gũcenjio cenjagia rũgano rũrĩa rwĩtanĩtio na mũndũ, nĩ gũcenjia cenjagia wĩira ũrĩa wĩtanĩtio na mũndũ. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo, tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti. Arĩa angĩ makĩnyitanĩra kĩrigo rĩu tũkwambĩrĩria ku, rĩu tũgwĩka atĩa? Inyuĩ tũtumanĩirwo nĩ njĩra, wĩ Ngai witũ, our God will give you direction. Arĩa angĩ magĩtumanĩrwo nĩ njĩra, nao rĩ, maũndũ maya bũrũri ũyũ nĩ ũritũhire, maũndũ maya nĩ maritũhire, gũkũ tũrĩ nĩ kũritũhire, rĩu tũkwambĩrĩria kũ na tũgwĩka atĩa? We Ngai witũ nĩ gũthondeka harĩ we, nĩ gũthondeka arĩthondekaga njĩra njerũ, nĩ gũthondeka arĩthondekaga ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya, nĩ gũthondekera arĩgũthondekagĩra ũndũ ũngĩ wa magegania. Tondũ wĩtagwo Ngai kĩhoti, tondũ wĩtagwo Ngai mũhingia wa ciĩranĩro, tondũ wĩtagwo Ngai mũmenyereri na mũrũĩrĩri andũ arĩa metanĩtio nake. Rekei tũmwĩhoke, rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Rekei tũmwĩhoke, rekei tũmweterere, rekei tũmũcũthĩrĩrie. Kiuke Ngai kĩnjĩra atĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 verse number 24, atĩ andũ a thĩ rĩ magathiaga na ũtheri warĩo, nao athamaki a thĩ marehage ũtonga wao thĩinĩ warĩo.
ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ hau haronekana no theri, andũ othe magathiaga no makadepend, gũthiaga kũdepend no theri ũcio. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. And the nation of them which are saved shall walk in the light of it, and the kings of the earth do bring their glory and honor on into it. Nacio ndũrĩrĩ nĩigokaga harĩ ũtheri waku, ona wathamaki mokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. We will all depend on you. Ukaigua tu ũkĩũrio, now tukwambĩrĩria kũ? Tukwambĩrĩria kũ? Tũgwĩka atĩa? Tukuga atĩa? Tukũrũmĩrĩra atĩa? Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Niwe makadepend nawe makinyĩte mũico, marigĩtwo ũrĩa megwĩka, marigĩtwo ũrĩa mekuga. They will depend on you. They will depend on you. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ atũteithie na atũhotithie. Ũguo ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩkũhanĩte ta ĩkuĩte mwĩhoko, ngoro ĩgũkinyĩte mũico, ngoro ĩkuonaga niĩ na ndingĩtoria hapa, sitaweza, nikana kwamba nimefika mwisho. But I want to tell you and to encourage you this morning, thiĩ na mbere na kũmathia Ngai, thiĩ na mbere na kũmũcũthĩrĩria. Kĩo kĩa Ngai gĩatũra thĩinĩ wa Maraki, arĩa matwaranaga na arĩa manjĩtigĩrĩte na arĩa manjĩhokete, nĩ ndĩtũmaga marathe ta riũa. Riri wakwa kũhonokania nĩ ũrĩonekanaga igũrũ rĩao, ũhana ta riũa. Nĩguo theri ũcio, nĩguo ndũrĩrĩ ikauma ng'ongo na ng'ongo, ciũke ciĩgiritanie, ciĩyohithanie na ciĩnyitithanie na Ngai ũrĩa watwĩtire. Ikauma ng'ongo na ng'ongo, ciũke ciĩgiritanie, ciĩnyitithanie na ciĩyohithanie na Ngai wa harĩa haronekana hena Ngai wa ũtheri. Ũguo arĩ na ariũ a Ithe witũ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndutige kũmaka, ndutige kũigua ta ũrĩtwo nĩ hinya, ndutige kũigua ta ũtegũtoria, ndutige kũigua mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ta rũgendo rũrũ ũtekũrũtoria. Nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga, you will be a source of help to many. Ũgatuĩka gĩthima gĩa ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Ũgatuĩka gĩthima gĩa kũnyotora andũ aingĩ. Do you remember the story ya Jesu Kristo na mũtumia amũkora gĩthima-inĩ, kĩmũhoya maĩ, akĩambĩrĩria kũmũhe rũgano, kĩmwĩra korwo nĩ wamenya nĩ ũrakũhoya, we nĩwe ũngĩamũhoya maĩ marĩa marĩ muoyo, tondũ wanyua macio ndũkanyota rĩ kana rĩ. Ũguo nĩguo we ũrerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũgatuĩka ũteithio. O we ũmũthĩ wagĩte kĩene, andũ marona ta ũtarĩ kĩene. O we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kana arĩa angĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, depending na kũrĩa mũndũ arĩ. O we ũrĩa wothe ũronekana ũtariĩ na ũhana, nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Atĩ ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai, athamaki othe nĩ magoka kũrĩ we, makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa, magĩũka tu kwetha ũtheri ũcio ũrara kuma harĩ we. It's like mũgĩthiĩ handũ kabarabara-inĩ kena nduma, na inyuothe mwĩ hau mũgĩthiĩ nduma-inĩ. Mũndũ ũrĩa bahatiga gũkorwo ena gatoci atuĩkaga ũteithio kũrĩ gĩkundi kĩa andũ ta 100. Ũguo eragwo we gĩikare gatagatĩ, nigetha ũthiĩ ũtũmũrĩkĩire kana ũgĩtũtongorie, nigetha ũthiĩ ũtũmũrĩkĩire, tondũ nĩwe wĩna ũtheri. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, we nani nĩ gĩgũgũtua ũtheri kũrĩ andũ aingĩ, nĩ gũgũtua ũteithio to many,
uratuika woteithio kuri ngiri na ngiri kuri njiarwa na njiarwa. Ngai witũ aragutua woteithio kiroko kia muthenya wa umuthi. Uguo tiga gukua ngoro. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wihoke Ngai, cuthĩrĩria Ngai, wiguithanie na Ngai. Nĩ maira nĩ ũrarĩ igũrũ, umuthi ũnĩrigwo ũrahorerekera. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kwarĩrwo nĩ Ngai. Ũtheri wa Jehova wakwarĩra, gũtirĩ ũndũ Ngai witũ ategwĩka. Kũguũrĩrio yatwĩra atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio 21 verse number 24, andũ a thĩ rĩ magathiaga na ũtheri warĩo. Ũtheri ũrĩa Ngai witũ akwarĩire, ũcio nĩguo andũ othe makadepend kũrĩ guo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kiu nĩkĩo andũ othe magarũmĩrĩra. Kiu nĩkĩo andũ arĩa metanĩtio nawe makarũmĩrĩra. In that family of yours, nĩma ndũrarĩ igweta, nĩma ndũroĩkaine, no kĩo kĩa Ngai kĩrangenia kĩranjĩra nĩ thĩinĩ wa family ĩyo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ aratũma kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa mwanya. Ngai witũ aratũma kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa magegania. Ngai witũ aratũma kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa kũgocerwo na kwambararĩrio Ngai witũ, tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ mũtugi, tondũ nĩ mũtheru, tondũ nĩ Ngai mũiguatha, nĩ Ngai wa magegania, nĩ Ngai ũrũagĩrĩra, nĩ Ngai ũhotanagĩra, na nĩ Ngai ũgitagĩra arĩa metanĩtio nake. Ũguo rekei twĩhoke Ngai, rekei tũcũthĩrĩrie Ngai, rekei tũiguithanie na Ngai, rekei twĩnyitithanie na Ngai ũrĩa watwĩtire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ nĩ kũrĩ na andũ mekwĩhocia, ona ũhũthũ waku tu, nĩ kũrĩ na andũ mekwĩhocia, tondũ ũhũthũ-inĩ ũcio nĩ kuonekana riri wa Jehova. Ũguo makehocia hau. Ũrĩonaga tu makĩregera on your surrounding. Ndũkambĩrĩrie gũtũrĩka na kwaria ũru. Menya nĩ riri wa Ngai nĩguo ũronekana harĩwe. Nĩ tha cia Ngai nĩ cironekana harĩwe. Ateng'ania ndũkĩhe kĩndũ kĩna. Tiga kwaria ũru okorwo ũtarĩ. Menya nĩ kũrĩ na kĩndũ barona, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩronwo. Gertrude, ndũkĩhe kĩndũ kĩna, ndũgacokie ũru. Ũkamenya nĩ kũrĩ na kĩndũ, nĩ kũrĩ na riri mũndũ ũciona thĩinĩ wakwa, na nĩguo arenda kwĩyohithania naguo, nĩguo arenda gwĩtanio naguo, tondũ Ngai aragũtua ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hingo ciothe waigua ũndũ, kĩrĩa gĩothe waigua, tiga gwĩtĩkĩra oro ũguo. Menyaga nĩ ihoya igũrũ rĩa kwĩhokera, nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya igũrũ rĩa reka ũmenye na ũtaũkwo. Ũguo kĩu wamenya na kĩu wataũkĩrwo, ũkehoka Ngai nĩ tondũ wakĩo. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga ndũrĩrĩ na thamaki. Ũguo nĩ andũ anini na andũ gatagatĩ-inĩ na andũ arĩa matoĩ Ngai na athamaki, andũ arĩa anene, they will all depend on you. Othe niwe magoka macũthĩrĩrio guo. Rĩu rĩ, George Kiarindo gĩtwĩre ũrĩa tũgwĩka, nayo karigwo nani rĩu ngwambĩrĩria kũrũ andũ a manjĩra atĩ ngwambĩrĩria kũ. Atĩ nĩ twĩna ng'ania haha ĩ, no atwĩre ciugo irĩ ithatũ. Tiga kũragia rĩu rĩ, niĩ mwanjĩta njugie tene, mũkĩmũtaranjĩrĩ, tiga kũnegena. Ngai ũcio wareka mone kĩu thĩinĩ waku, rũgamaga na ũcamba, tondũ Ngai ũcio kĩu wareka mone niwe ũgĩkĩra nĩgetha ũmarĩrie. Ngai ithe tiwe wareka mone kĩkĩre ũndũ ũrenda ndĩmere. Ũkarũgama na ũcamba nĩgetha ũtheri ũcio mona mage nganja naguo. Ũkarũgama na ũcamba nĩgetha kĩrĩa kĩonekana andũ acio makarũgama menama mamenyete nĩma nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, cenjagia, warũraga na mũhingia wa ciĩranĩro. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rekei twĩhoke Ngai, rekei tũcũthĩrĩrie Ngai,
Muhingia wa irikaniro na merirĩria mangoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu. We mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Mwathani arogocwo. Wihoke Ngai ũcio, wihoke Ngai ũcio. Thĩinĩ witũ ndĩrenda tweherie rũrĩmĩ rwa rĩrĩ ndirĩ kĩu nĩkĩo ndĩrenda tweherie. Ndirĩ niĩ, eria rũrĩmĩ rũu thĩinĩ waku rwa gũtinda na wĩra wa ndirĩ. Handũ ũndũ ũngĩ Ngai enda rĩ na Ngai ahingũra njĩra rĩ no tũkonana. Eria ũhoro wa kunung'unika ndani yako. Handũ ũndũ wa mwanya thĩinĩ waku menyaga onaga ũndũ na muonere ũngĩ. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda wone. Onaga ũndũ na muonere ũngĩ. Ngai nĩ aruma na gĩtũmi kĩa areke wĩigue ũndũ ũcio. Nĩ kũmenyete Ngai atanatũmana gwaku rĩ, atanatũmana kwa mũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ amenyete maũndũ merĩ. Arĩ na kamũtu ka iruga rĩmwe na nĩ amenyete ũndũ ũngĩ. Kau kangĩathirire ũhoro wao nĩ wathira na agĩtũma ndungata yake kũndũ kũrĩkũ. Ngai nĩ oĩ na no arekire ndungata yake amwĩra uma karũĩ-inĩ kau ikoroka nginya nĩ gũcemania mũtumia wa ndigwa ararogota tũkũ handũ. Thiĩ ũmwĩre akũrugĩre kamũgate. Karĩa ũkũruga ka mbere ndehe tũmaĩ. Agĩthiĩ kũrehe tũmaĩ akĩrwo ona kamũgate ako wĩnako ndehera. Ngai nĩ aroĩ ndũrarĩ. Ũguo tiga gũtinda ũkĩjustify. Ngai ũcio ũkwerekereirie rũĩ rũu harĩ we. Tiga kũrũ divert kũndũ kũngĩ. Ũguo nĩguo andũ meimithagia irathimo. Ngaigua ũndũ na matũ makwa. Gacoka ngathiĩ gwĩta Kezia Ragui. We Kezia Ragui ndũgĩũke haha we ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ. Nĩwe Ngai arekire wĩigue. Ngaigua ũndũ ngateng'era gwĩta Wanjora. Ndũgĩũke Wanjora. Ngaigua ũndũ ngateng'era gwĩta Pastor Margaret tondũ nĩ mũtumia wakwa. Ndũgĩũke Pastor Margaret wĩigue rũgano rũrũ. Na nĩ niĩ Ngai areka njigue. Rugama ithenya-inĩ rĩrĩa Ngai witũ areka. Ũrũrũgame. Ngai akũrehera ndũrĩrĩ ta mũĩ. Nigetha through that conversation yaku nake umumenye, umuhunjĩrie, imenye Ngai nũruwe nĩ wamĩũrĩra, nĩ wamĩthinĩkania, nĩ wamũraihĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai agũtua ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. No nawe nĩ kũhe handũ ha gũtuĩka ũteithio ũcio nĩ kũhingũra hingĩrĩria maĩ ũkĩmadivert. Maumire gwaku mũgũnda nĩkuo gathima karĩ. Nowe handũ horeke matherere mateithia angĩ na kũrĩa kĩanda. Nĩ kũmenjera ũramenjera macokio ndũma-inĩ. Ũkambĩrĩria gũthondeka kĩanda kĩa ndũma. Ũkambĩrĩria gũthondeka handũ ũguo matherere ũguo tĩ. Kethondeke waru ũcihandĩre waru harĩa maĩ magatherera hau ũguo. Kethondeke harĩa hangĩ ndĩthondekere kĩanda niĩ mwene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tuĩka ũteithio kũrĩ andũ arĩa Ngai atũmĩte kũrĩ we. Tiga gũtuĩka mũndũ wa kũhingĩrĩria. Tiga gũtuĩka mũndũ wa kũingata. Haya verse number what? Verse number 4. Atĩ ona thamaki atherĩ marehage ũtonga wao thĩinĩ warĩo. Ũguo rĩrĩa ũrĩtĩkĩra gũtuĩka ũteithio, athamaki athĩ mekũrehe kĩrĩa menakĩo kũrĩ we. Wĩtĩkĩra kwĩmenya, wĩtĩkĩra gwĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ irathimo ingĩ ciriathĩrĩrio kũrĩ we.
uguo to kuruta tu ni kuri indo ingi cigwathiririo na mwena ungi ona ni mwathani ndeithia gutuika uteithio especially this Christmas ndeithia gutuika uteithio ndeithia gutuika wa kirathimo ndeithia gutuika wa kirathimo thiguku-ini ino ndeithia gutuika wa kirathimo we muru na mwari wa ithe witu ni witikirite ni utuite matua magukorwo mundu wa kirathimo ni witikirite gutuika kana gukorwo uri mundu wa kirathimo kuri andu aria metanitio na Ngai witu kuri andu aria mohithanitio na makanyitithanio na Ngai witu. Ugu let us be blessing to someone. Kiukia kia jate verse number 4 tugikiriro ni Jimmy de mithome mwari wa kana atiriri inamura maitho maku wihugure na miena yothe wionere uria andu mecokaniriirie magoka hariwe ariyo aku mokaima kundu kuraya muno ono iretu aku moke makuwitwo na ngoi ritoranga witu rorogoco ati inamura mwari wa kana maitho maku muru na mwari wa ithe witu inamura maitho maku getha wionere getha ucuthiririe getha wiiguire maundu maria marathie na mbere wionere uria Ngai akuhunduriire kiria gitanitie tuona haria mwari wa gatano ri wa gatatu ri ati athamaki ono ni maroka kuonereria indo ciao hari utheri ucio mona hakirwo hena transparency reke tutware indo citu haria andu haha ri kambuni-ini no ri no tuona ino theri na ni Ngai watu mutheri ucio wonekane uguo makara indo cio magacio torora kundu kuriku. If we want to partner with you ukaiguaga government igikwira na tondu we undu uria urawika ri scholastically ni undu uronekana we genuine, let us partner with you. Eketo ona ndukwi make it any request no kaigwa tuma andu marakwira we want to partner with you tedakea tondu undu uria urawika we no therire, let us partner with you. Mwathani arogoco tondu Ngai ni areka mone utheri uhoro wa gikeno ni atiriri mundu wothe wi nduma-ini thaicio ingihoria thitima guku haria tugukorwo hena kautheri noho muru na mwari wa ithe witu uri taukirwo ni kiria kirathie na mbere noho riona utheri ucio o hau tu kuria kungiakorwo kwina nduma na maundu maria mangi matiganite no hau no hari korwo tu no theri ritoranga witu rirogoco tondu niho hari na kautheri onako ge kanini atia no karionekana uguo ri no korwo wi no huthu munene muno no korwo we niwe mundu uria muhuthie muno no theri gatagati ka nduma ona gakorwo ni gatawa kanini atia no konekanaga handu hena nduma uguo rugama wega tondu Ngai niwe atuite utheri nakio kia Ngai atura atiriri inamura maitho maku uguo ni mundu kuinamereire arero atiriri inamura maitho maku wihugurire na miena yothe wionere uria andu mecokaniriirie magoka hariwe undu wa mbere andu mecokaniriirie moke hariwe uguo to mundu ni ekuinamite ndaramona arero inamuka we wirorere andu acio uria mokite hariwe ario aku makoima kundu kuraya muno ona wairitu aku makuitwo na ngoi magioka kuriwe kirathimo giaku gakuirwo nigetha igukinyirire gikeno giaku athuri metago ituge matire maundu
nake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ndwĩhoke Ngai ũcio wĩkanaga wega, ndwĩhoke Ngai ũcio ririkanaga andũ ake, ndwĩhoke Ngai ũcio cenjagia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nake. Airĩtu nĩ gĩkeno, ũguo mũndũ ũyũ to nĩekũinamĩte nĩegwĩthikĩire erwo ainamũre one njamba ciake igĩũka. Ti athuri metagwo itugĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Arero inamũka wone anake aku nĩ gũka maroka. Ũguo rĩ, Ngai arakũhe hinya ũngĩ wa camba. Na wone airĩtu aku maroka makuĩtwo na ngoi, tondũ nĩ gĩkeno, nĩ wahũndũrwo gĩkeno mũtũrĩre-inĩ. Mĩaka ĩrĩa othe tũrĩte ũrĩrĩte, Ngai witũ nĩ aragũkenia. Ngai witũ nĩ aragũkenia. Mĩaka ĩrĩa othe tũrĩte ũcaĩte, Ngai witũ arahũndũra gĩkeno igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mĩaka ĩrĩa othe tũrĩte na gũthĩnĩka na kũgirĩka, Ngai witũ angĩroka kũhũndũrĩra ũndũ wa mwanya na ũndũ wa magegania igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Tondũ wetagwo Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, na nĩarũagĩrĩra andũ arĩa metanĩtio nake, nĩagitagĩra andũ arĩa metanĩtio nake. Kĩoke Ngai kĩnjĩraga atĩra Isaia 49 ĩnjĩraga atĩrĩrĩ, taikia maitho maku mĩena na mĩena wone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Andũ aku nĩkũngana marongana, nĩgũka maroka mũciĩ, o ta ũrĩa niĩ Ngai ndũraga muoyo. Nĩũgakenio nĩ andũ aku, o ta ũrĩa mũhiki ekenagio nĩ mathaga make. Nĩũgakenera nĩ andũ aku, o ta ũrĩa mũhiki akenagio nĩ mathaga make. Mathaga ma kwĩhumba ũrĩa makenagia mũtumia. Ũguo noguo ro nawe ũrerirwo ũgũkena. Taikia maitho maku wone. Ũguo nĩ kũrĩ na ritho rĩngĩ tũrerwo tuone narĩo, nĩ kũrĩ na muonere ũngĩ tũrerwo tuone naguo. Ũguo ehera muonere-inĩ wa ũkawaida, ehera mũiguĩre-inĩ wa ũkawaida. Eko tũranagia na andũ matũra monaga gũthira, meherere nigetha wikaranie na arĩa marenda marona kũndũ kũraya. Ũkaina rũmbo rũinagwo, nilikuwa kipofu moyoni lakini Yesu akanifungua, nikaona wajabu na sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ rĩu no hote kuona kũraya ndeithĩrĩirio nĩ Roho wa Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩyohithania na andũ arĩa marenda arĩa megwĩtĩkĩra wone kũndũ kũraya. Ningĩ nĩ makongana andũ othe a rũrĩrĩ rwanyu kuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, mamarehe marĩ ta kĩheo harĩ Mwathani. Makamarehe makuĩtwo na mbarathi, kĩrathimo gĩaku ũrĩa kĩroka gĩoka gĩkuĩtwo na mbarathi, ngari cia mbarathi na itanda cia gũkuo na cia ciande. Angĩ magakuo nĩ nyũmba na ngamĩra iria ndeng'eri mũno. Acio othe rĩ makarehwo o kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru kũu Jerusalemu. Makarehwo o ta ũrĩa Aisiraeli marehaga iheo ciao cia irio cia mĩgũnda hekarũ, masikĩrĩte ciondo-inĩ itarĩ na gĩko.
maciĩkĩrĩte kĩondo-inĩ gĩtarĩ na gĩko, ũguo ũkareherwo kĩndũ gĩtheru, kĩndũ gĩtarĩ na ũcuke. Rũkĩke twambe tũikĩrie oro hanini, na nĩ njũĩ twagarara ithaa tũkĩririkanagio nĩ Jimmy Kĩongo ũhoro wa kũrĩa Theophilus 44 thaa 8 worship experience.
Thank you so much. Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke wega. Na thiĩ na mbere na kũmũhotanĩra nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Na nĩ Ngai mũtheru maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrĩa mamwĩhoka na makamweterera. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Na tabarĩra ĩno nĩ harĩa twaragia na tukauga we kũrĩa guothe ũrĩ uikare ũmenyete no taũkĩtwo atĩ wĩ mũthigari wa Jehova. Na niĩ menye harĩa hothe ndĩ atĩ ndĩ mũthigari wa Jehova. Waikara ũyũ ũguo, waikara ũmenyete ũguo, waikara ũtaũkĩirwo ũguo, Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega, Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, Ngai witũ nĩ egũkũgitĩra na akũrĩithie na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ makongania andũ othe a rũrĩrĩ rwanyu kuma ng'ongo na ng'ongo iria ingĩ makũrehere tu harĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai, harĩ mũndũ ũrĩa ũcũthĩrĩirie Ngai, na harĩ mũndũ ũrĩa wĩiguithanĩtie na Ngai. Kĩo kĩa Ngai kĩanjĩra atĩ mũhari wa 5 hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkona wega warĩirwo ũtheri, nĩ ũkona wega warĩirwo ũtheri, onayo ngoro yaku nĩ gacanjamũka, ona igue wega nĩ ũrĩa ĩmakũkĩte, tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagererio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene ona ota ũrĩa cingĩhĩte rĩ nĩ ikarekererio harĩ we, onaguo tonga wa ndũrĩrĩ ũrehwo harĩ we. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ indo ciothe nĩ ũkeyonera, indo ciothe iria ikuagwo na iria igũrũ rĩa iria, igeragĩrio iria-inĩ, ona igeragĩra rĩera igũrũ, ciothe Ngai witũ nĩ arakwĩhokera, tondũ tu wa gwĩtĩkĩra kũinamũra maitho maku na kũmwĩhoka wĩna ũtheru na ũthingu na ũrĩa wĩ wa ma. Rĩnda wone maumĩrĩra ma kwarĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai, maumĩrĩra ma kwarĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai ũyũ watwĩtire. Warĩrwo nĩ Ngai witũ, ũtheri wa Ngai wa gũkinyĩrĩra, wega wa Ngai wa gũkinyĩrĩra, ũtugi wa Ngai wa gũkinyĩrĩra, wagĩrĩru na wĩhokeku wa Ngai wa gũkinyĩrĩra arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ gwĩka wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũhotanĩra ũhotanagĩra andũ a Ngai, nĩ kũgitĩra ũgitagĩra andũ a Ngai, nĩ kũrĩithia ũrĩithagia andũ arĩa metanĩtio na Ngai. Wega wa Ngai wa gũkinyĩrĩra no arĩgarũra rũgano rwaku. Ũguo wĩrirĩrie riri ũyũ wa Jehova wonekane igũrũ rĩaku, wĩrirĩrie riri ũyũ wa Jehova ũgĩe igũrũ rĩaku, wĩrirĩrie riri ũyũ wa Jehova ũtũre ũthamakaga igũrũ rĩaku. Kĩo kĩa Ngai kĩrangenia kĩranjĩra atĩ nĩ kuona ũkuona wega warĩrwo ũtheri, warĩrwo ũtheri nĩ ũrĩona wega, mũndũ ũcio nĩ agĩa na muoneri ũngĩ mwega rĩrĩa ũtheri wa Ngai ũrĩ mwarĩra. Ũguo nĩ kuo mũndũ ũcio aronaga maũndũ na mairia ũguo kuona kĩndũ ũtaratheria, kona mũndũ atinda ageka ũguo nĩ kana nĩ egũtheria, ageka ũguo akona bado akona nĩ ũrĩa watũma itho tũna Gertrude akaruta agatũbangũtha agatũcokia, kona bado ndiratheria wega. No kĩo kĩa Ngai kĩrauga riri wa Jehova wa gũkinyĩrĩra nĩ ũgĩaga na clear vision iyo ũndũ ũrĩa ũrawona. Wĩ ũronaga kĩoneki ũkauma na kuona na ndũratheria wega, riri wa Jehova wa kwarĩra nĩ gĩtheraga. Mathani arogocwo. Wĩ ũragĩaga na ũndũ wa kwĩhokera Ngai nĩ tondũ waguo.
wagia noro cio wa kugia na riri ungi wa Jehova mweru na wa mwanya. Ngai witu ni atumaga wigwatire, Ngai witu ni atumaga wamukire, Ngai witu ni atumaga winyitirie kindu kia mwanya ona kindu kia goro. Ritwa Ngai witu rirogocwo tondu Ngai witu ni mutheru, Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni wa magegania. Kioke Ngai kiranjira atiriri ari na rithe witu ati mundu uyu arirwo ni riri wa Jehova ri ni kugiagiaga no ndungi wa mwanya, ni kugiagia no ndungi wa magegania, ni kwamukamukagira undungi uria Ngai witu eguthagathagite na kuhaririirie iguru ria muturire wake. Isaia ro ino 61 ejiraga atiriri no inyue muritagwo athinjiri Ngai a mwathani na tungatiri Ngai witu. Muririaga unoru wa nduriri na mwikenagire no tonga wacio. Inyue ni kuri no horo wa gucenjerio ritwa kuri aria mamwihokete, kuri aria mamucuthiriirie, kuri aria meiguithanitie nake, kuri aria menyitithanitie nake. Ni kuri no horo wa gucenjerio ritwa ati muritagwo athinjiri a Ngai. Ugu kurira huthitio riri wa Jehova wa gukinyirira ritwa rigacenjia. Orona ndie mwathani kigarura maritwa ma andu aria metanitio nawe, ona ndie ndukai kuhetoka. Ugicenjia wira wa andu aria metanitio nawe, orona ndie mwathani ndukai kuhetoka. Ritwa Ngai witu rirogocwo ati inyue ndamwirira nama ati muritagwo athinjiri Ngai a mwathani na tungatiri Ngai witu. Na to uguo muririaga unoru wa nduriri na mwikenagie no tonga wacio. Nduriri icio muririaga unoru wacio na mwikenagie no tonga wacio. Turu ni riri wa Jehova weka atia wa kwarira maundu macio mega na mathaka Ngai witu agakurehera. Ugo o makaiya makaruta wira murito wa kuiya makarehe hamwe. Nawe hoka Ngai na weterera Ngai waiganira na kiria Ngai akuheire. Ngai agacoka kambiria kunithiria ruwi ruu na kuriwe ruothe rugoka hari ori tondu wa kwihoka na gweterera Ngai. Verse number 6 mwari wa gatandatu. Kioke Ngai kiranjira ati mwari wa gatandatu ngamira nyingi cia rugendo ni ikaiyura gwaku. Wow. Ona cio njau cia ngamira cia Midiani ona Efa na cio ciothe ikorwo ciumite Sheba na cio thahabu na ubani nicio ikarehe, nicio ikerehe ona iheanage uhoro uria Jehova akumagio. Ngamira ni ikorererio gwaku, ngamira nyingi cia rugendo ni ikaiyura gwaku. Ona cio njau cia ngamira cia Midiani ona Efa na cio ciothe ikorwo ciumite Sheba nacio na ubani nicio ikerehe. Kwihoka Ngai ni kindu kimwe gia bata muno. Gucuthiriria Ngai ni undu umwe wa bata na wa goro muno. Ari na ario a ithe bitu ati ni kuri na indo cikwirehe cio ciene tutikang'ang'ana asa nicio cikwirehe tondu wa gwitu kwihoka Ngai. Ugu kwihoka Ngai ni kuri umithio. Wihoka Ngai witu niwe ni Ngai witu uratwathanire turauma andu ariku. Ritwa Ngai witu rirogocwo ati nake Midiani ari na ithe wa Efa. Efa ucio turero onake indo ciake ni kauma kuri ari cierekererio na kuria turi, cirehwo na kuria turi. Efa uyu kioke Ngai kiuga atiriri oho mwari ucio wa ithathatu
nacio njaũ cia ngamĩra cia Midiani ona cia andũ metagwo Efa ona cio ciothe ikorwo ciumĩte Sheba ciume kũu kũndũ kũraya ciũke ikinye o harĩ mũndũ nake nĩ arĩ kũhotanagĩra nake nĩ arĩ kũgitagĩra. Mwathani arogocwo. Kĩoke Ngai kĩranjĩra atĩ mũhari wa mũgwanja nduru ciothe tũgĩthoma verse number 7 kĩongo nduru ciothe cia mbũri cia Kedari igacokanĩrĩrio hamwe irehwo harĩwe onacio ndũrũme cia Nebaothu wĩrutage mabata maku nacio ona ningĩ ciahaicwo kĩgongona-inĩ gĩakwa-rĩ nĩigetĩkĩrĩka na gĩkeno onayo nyũmba yakwa ĩrĩa thaka ĩrĩ riri-rĩ nĩngamĩthakaria makĩria. Wow. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwarĩrwo nĩ riũa rĩa wega wa Ngai witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Arĩ na arĩ ithe witũ mũtano na mũndũ arutĩte magongona akamarehe kĩgongona-inĩ nũndũ ũcio kagwĩtĩkĩrĩka nũndũ ũcio kamũtigona ruo nũndũ ũcio kamũtigona maithori nũndũ ũcio agatigwo ona ũhoro wa kũgirĩka. No kĩoke Ngai kĩranjĩra atĩ indo ici ciothe ciarehwo kĩgongona-inĩ nĩigetĩkĩrĩka to nĩgĩakinya guoko-inĩ kwa mũndũ mwĩtigĩri Ngai nĩgĩakinya guoko-inĩ kwa mũndũ mwĩhoki Ngai kĩndũ kĩu nĩgĩakinya guoko-inĩ kwa mũndũ mwendi Ngai kwa mũndũ wĩiguithanĩtie kwa mũndũ wĩnyitithanĩtie kwa mũndũ wĩyohithanĩtie na Ngai ũyũ witũ. Kanitha wa Ngai ndũrekei twĩyohithanie na Ngai ndũrekei twĩnyitithanie na Ngai ndũrekei tũtue matua mega na matua maromu magũikara torĩa Ngai witũ arenda makwaria ũrĩa Ngai witũ arenda makuga ũrĩa Ngai witũ arenda makũheana ũrĩa Ngai witũ arenda to nĩ mũtugi nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wa mwĩhoka atigagĩrĩra nĩ agarũra rũgano rũrĩa rwĩtanĩtio nawe wa mwĩhoka atigagĩrĩra nĩ agarũra nĩ acenjia wĩira wĩtanĩtio nawe. Wĩhoke Ngai wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkamake. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ nĩwe ũrĩgwathanagĩra indo cia mĩthemba yothe igatuĩka cia gũgũkinyĩrĩra harĩa ũrĩ agaciara ũhũra kũrĩa guothe irĩ. Gĩoke Ngai kĩangeni harekĩrĩria ona ningĩ ciahaicio kĩgongona-inĩ gĩakwa-rĩ nĩigetĩkĩrĩka. Indo icio rĩrĩa kũrĩ cirarĩ gwathũ-rĩ no korwo itinetĩkĩrĩka no kĩoke Ngai kĩagwa ciahaicio kĩgongona-inĩ gĩakwa nĩ mũndũ wĩtanĩtio na Ngai nĩigetĩkĩrĩka. Na njĩra ĩngĩ ũrageria kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩhokerwo kĩndũ kĩrarĩ na mũndũ ũngĩ no nĩ araremirwo nĩ gũgĩtwarithia na mbere no nawe ũke from nowhere. Ngai witũ akwĩhokere such opportunity no kũrĩ ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩria kũ-move on ũkũrĩ ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩria gũthiĩ na mbere nĩ wambĩrĩria gũtherema ũkũrĩ ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩria kũrũgama na kwĩhanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũkũrĩ ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ aũrũgamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ aũrũgamia nĩ kĩndũ ndĩrarĩ ho-ĩ kĩraremete andũ-ĩ no rĩrĩa ndĩrathire ho-rĩ nĩ ndĩratirwo ũndũ mũnene ndĩrekire
undu ucio urambiriria guthii tondu atu wa kwihoka Ngai, tondu tu wa gucuthiriria Ngai, tondu tu wa kwiguithania, wa kwinyitithania na wa kwiohithania na Ngai uria watwiti. Ndurekei twihoke Ngai, ndurekei twiguithanie na Ngai, ndurekei twinyitithanie na Ngai, na ni egutwika maundu mega, ni egutuhotanira, ni egutugitira, ni eguturithia, ni tondu ni mutheru, ni mwagiriru, ni mwihokeku. Ndumwihoke na ni ukuona gigwika wega, ndumwihoke wone agikuruirira, ndumwihoke wone agigwika maundu ma magegania, ndumwihoke wone akigarura na agicenjia rugano rwitanitio nawe. Wa mwihoka wihoke Mwathani rugendo-ini, no mumenye wega tari nganja, ona thina tiga guoya, wi guoko-ini gwake ndukamake. Wihoke Mwathani ona wi rugendo-ini, tondu ni egwika wega, ati kiri ukahutia wi mundu mwihoki Ngai na warirwo ni utheri wake, nigikagirira, nigikagirira ari na ari ithe witu, nigikagirira muturira-ini waku, nigikagirira undu-ini uria wothe ugakorwo ukiwika. Kiria giothe ukahutia na moko maku ni kugacira gikagacira. Tu ni Ngai wiki na kirathimo nigigetikirika na gikeno. You can imagine undu cio we ugakorwo ukiwika ni ugetikirika na gikeno. Ona yo nyumba yako ari iria thaka ri, iria thaka iri riri ri, ni ngamithakaria makiria. Ona nyumba yakwa iria thaka uguo no ikorwo i thaka, no thaka ucio ukorwo wa kawaida, nduthakario ni Ngai, nduthakario ni Ngai muru na mwari wa ithe witu, ati ni ngamithakaria makiria. Wiri uthaka-ini wa kawaida, Mwathani onani ri ni ri ihoya riakwa, njeherie kihunjo-ini gia kawaida, uthakarie makiria, kumenya Ngai makiria. Uoka undu ucio uma tu mundu arora ugu atiga ndarona hau tu, ari arora kundu kuraya muno, ucio mundu hana toni Ngai arareka one Ngai arareka mundu ucio ne uthaka makiria, akarora na njira ciothe na ndwere ciothe na dimension ciothe, akona uthaka ucio. Ngai anjiraga atiriri igiri, Ngai igiri anjiraga atiriri ningi ni ndinainia nduriri ciothe, mithithu yacio yothe irehwo guku nigetha njiurie hekaru ino na riri. Taigua ni ndinainia nduriri, nyinainie nduriri uguo, tugikira mbembe ri, tugicithima kuria gwitu ri, twikagira ikonia, ugacoka ni turi nyitaga uguo, tukari tufia thi uguo, munyitanire muri andu eri ria 90 kgs, mbembe icio igekindira wega. Uguo niguo kiugo Ngai kirauga, ni ngunyita nduriri ndicinainie ciothe. Ndacinainia ri, definitely ndungithii winainie muti hage kugwa matunda, ati mithithu yacio yothe irehwo guku nigetha njiurie hekaru ino na riri. Ani ainainie nduriri, amonie gutiri kundu kungi mungiurira no kwa Ngai. Oi Mwathani, nari korwo ndatuika umwe waria uraunithiria rwiru rwa nduriri kurio, moke ndeke nduike umwe waria maragwitigira, nigetha ukinainia nduriri cigithie gwetha uteithio, ndani akorwe hau umuhandite amahe solution. Ritwa Ngai witu rirogoco, reke twiriririe gukorwo turi solution ya maundu marekika matura-ini maria twi thiini wamo, tukorwo twi solution ya maundu marahanika
ona bururi-ini uria twi thiini waguo. Ngai atutue solution. Mwathani tutue solution ya maundu maria marekeka. Kambuni-ini iria twandikitwo, Ngai atuteithie tukoro solution kambuni-ini icio. Ritwa Ngai witu rirogoco. Ari na ithe witu. Thibitari-ini iria turaruta mawira, reke tugie ngurani na andu aria angi, manethi maria mangi, madagitari maria mangi. Reke Ngai atutue a solution kuri andu acio othe. Ngai witu atutue solution ari na ithe witu kuri rugano ruu ruothe rwa andu acio othe. Atiriri, fedha na dhahabu ciothe ni ciakwa. Niguo Hagai atwiraga, fedha na dhahabu ciothe ni cia Ngai witu. Hekaru ino irakwo igukorwo iri na riri gukira iria ya mbere. Ningutuma andu akwa magacire guku na magie na thayo. Oguo niguo Mwathani Mwene Hinya wothe oiga. Ningutuma hekaru ino irakwo guku igacire negie na riri gukira hekaru iria ingi ciothe. Mwathani, we muthakaria wa mahinda, ugithie guthakaria hekaru iria ingi ciothe, ona nie ni ndahoya Theophilus ndukamitige. Ona umithakarie. Reke korwo uteithio kuri andu aingi. Reke korwo ni githima kina mai matari maujuge, mari ingi meguka ihenya nigetha matahe mamanywe. Na rikorwo we Ngai agutua githima muru na mwari wa ithe witu. Tondu tua kumwihoka agutue githima. Tondu tua kumucuthiriria agutue githima. Tondu tua kuiga mwihoko waku hariwe, reke agutue githima kiria gitanitio nake. Reke agutue githima kiria kiohithanitio na gikanyitithanio nake. Reke utuike uteithio kuri andu aingi. Niki utuike uteithio kuri ndurire nyingi. Ni tondu Ngai witu ni mutheru na ni mwagiriru na ni mwihokeku. Reke itwihoke Ngai. Reke itucuthiririe Ngai. Reke ituiguithanie na Ngai uria watwitire. Reke ituiguithanie na Ngai uria tucagurite, Ngai uria tuthurite, ni to ni mutheru na ni mwihokeku na ni Ngai wa magegania. Reke tumwihoke na njira nene na njira ya mwanya. Mwathani wakwa thino no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, nĩngwĩrirĩirie na Mwathani wakwa thino no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mweri wa kanana, uguo ni kuri no horo wa guthakario ni Ngai. Ari na ithe witu, no korwo wi muthaka, no utathakaritio ni Ngai, andu mari kwiroragire wate kana magakuhetuka oro uguo. No wathakario ni Ngai ati kigongona kiu ni ngagithakaria makiria. That is my prayer. That is my prayer. Mwathani, thakaria kigongona giki makiria. Thakaria wira waku makiria. Thakaria utungato waku makiria. Tondu we wi Ngai na nduhana mundu. We wi Ngai. Verse number 8. Kathome muhari wa kanana. Tondu na ciakwa no guthie irathi. Atiriri, andu aya mobukite na iguru. Mobukite na iguru ta matu. Ona kana ta ndutura ikoinuka itonye tunyumba twacio. Ni aya ritwa Ngai witu rirogoco. Ati atiriri, andu aya mobukite na iguru ta matu, ona kana ta ndutura ikoinuka itonye tunyumba twacio.
nĩ aya. Ngai witũ angĩrotũteithia thĩinĩ witũ kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa mwanya, thĩinĩ witũ kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa magegania, thĩinĩ witũ kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa kũmenya Ngai na njĩra ĩngĩ, na njĩra ya mwanya. Atĩ inyuĩ andũ aya mũmbũkĩte na igũrũ na mũgatana ta ndutura yathi yatonya nyũmba twacio, mũrorio nĩ wa acio, nĩa acio, nĩgetha ndĩmone. Ngai witũ angĩrotũiguĩra tha na tũririkane, nĩgetha tũhote kũmwĩhoka na kũmũcũthĩrĩria, atĩ magoka na ihenya mombũkĩte ta nyoni. Acio Ngai aratunya indo ciao, magoka ihenya mombũkĩte ta tũnyoni. Makĩona kĩndũ kĩgemetio, makĩona gatara kararĩ mũtĩ-inĩ no nĩ gathondeke wega kũrĩ kao, ũguo maroka ihenya nĩgetha magakinyĩrĩre. Atĩ magoka na ihenya mombũkĩte ta nyoni, moimĩte Misiri, ona moke mombũkĩte o ta ndutura, moimĩte Asiria. Nĩ niĩ ndĩmacokie, na niĩ ndĩmacokie rĩngĩ mĩciĩ-inĩ kwao. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani ndoiga. Nĩ magoka merĩte nĩyo kama kawaida, no makinya makore Dani wĩikarĩirio gĩtĩ, makinya makore Hana wĩikarĩirio gĩtĩ, makinya makore Jimmy wĩikarĩirio gĩtĩ, makinya makore mũndũ ũririkanirwo nĩ Ngai, makinya makore Getundu wambaririo nĩ Ngai. O mena hinya wa kũmbũka, no magĩkinya magakora Ngai nĩ ahandire ũrĩa wĩ wake. Mwathani na rĩkoragwo atuĩka ũguo nginya bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa mathugundaga na arĩa maciraga gwĩka ũru, magĩcira matanauga nĩ gũkinyanĩria, magakorwo handĩte mũndũ mũgwĩtigĩri, magakorwo handĩte mũndũ mũkwendi, magakorwo handĩte mũndũ wĩna ngoro ya Ngai ofici-inĩ icio. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩthugunda maya, Ngai witũ nake agabangũra na agathugunda mangĩ. Noguo nĩguo ndĩretĩkia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kĩrĩa gĩothe kĩngĩthugundwo kĩrĩ kinyume na mĩtũrĩre itũ, reke andũ acio mamake, makorete ũndũ ngũrani na ũrĩa maracira, makorete ũndũ wa mwanya na kĩrĩa marathugunda ũhoro wakĩo, makorete maũndũ matiganĩte. Ngai witũ ekĩte maũndũ ma magegania, Ngai witũ ekĩte maũndũ ma mwanya, na Ngai witũ ahotanĩire arĩa metanĩtio nake. Merĩte nĩyo maroka nĩgetha marie, magoka magakora gũkũ na already nĩ kuma na program. Already Ngai witũ nĩ egũbangĩte program yake. Magĩgũbangĩra magakora Ngai agũbangĩire, magĩthugunda magakora Ngai agũthugundĩire tene na arĩkia rũgano rũu. Magĩcira magakora mũndũ ũcirĩirwo tene nĩ Ngai, George Kĩarie. Mekwenjera irima marakora mũndũ tene akĩrire, mũgwetereire ng'ania goke kagwe haha, kahetũkire gathira, na tũtiĩ kahetũkire thaa cigana. Mũgwetereire Milika oke tũmũninĩre haha, athire. Ngai angĩrotũma mĩgendere itũ ĩgĩe kĩriga maitho-inĩ ma thũ citũ, mĩgendere itũ ĩgĩe kĩriga maitho-inĩ ma thũ citũ. Kiugo Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ o ũrĩa mũthamaki athugundire ũrĩa ekũhinyĩrĩria ciana cia Isiraeli, o ũrĩa mahinyagĩrĩrio, ũrĩa mongagĩrĩrwo wĩra, ũrĩa mathugundagwo ũrĩa mekũhinyĩrĩrĩka, noguo nake igũrũ rĩekiragĩrĩria kũmatheremia. Ũguo njĩra cia Ngai witũ itingĩmenyeka arĩ na arĩ ithe witũ. Mũndũ ũrahinyĩrĩrio atĩ noguo aratherema makĩria, mũndũ ũretherwo ũrĩa kũninwo, noguo mũndũ ũcio arehanda. Jude Wambui noguo arehanda wega. Niĩ ndakũhoera wĩ ũretherwo kĩrĩi gĩa gũkũnina, o ũguo marang'ang'ana kĩo kĩu marekĩrĩra gwetha kĩrĩi kĩa mũndũ ũcio wĩtigĩrĩte Ngai. Reke nake Ngai akirĩrĩrie kũmũruta riri-inĩ ũcio, akamũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, akamũtwara ũcio ũngĩ, akamũtwara riri-inĩ ũcio ũngĩ.
tondu wetagwo Ngai. Ritwa rake bitu rirogoco Nancy Mwangi. Tondu wetagwo Ngai. Wa mwihoka ekaga maundu manene. Wa mwihoka aruagirira andu ake. Wa mwihoka atiragirira andu ake. Wa mwihoka acothagiriria aria metanitio nake. Tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai wa mwanya. Ritwa rake bitu rirogoco. Rekei twihoke Ngai. Rekei tucuthiririe Ngai. Rekei tuiguithanie na Ngai. Rekei twinyitithanie na Ngai. Tondu ni Ngai kihoti. Ngai ni kihoti na ni ahingagia ciiraniro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Tondu wetagwo Ngai ni mwihokeku na ni mutugi na ni Ngai mutheru. Ritwa rake bitu rirogoco. Wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania no kamakania. Ngai wika maundu manene na geka maundu ma utugi. Muhari uriku wa 10 wa kenda, sorry, verse number 9. Choke Ngai kiranjira atiriri, ti theru andu aria matuire ithimaine ithamaine, andu aria matuire ti theru andu aria matuire ithamaine ni nie magetagirira onacio merikabu cia tari oacio onacio merikabu cia Tarishishi nicio ikamba kurehe ciana ciakwa ciumite kundu kuraya. Ati onacio merikabu cia Tarishishi nicio ikamba kurehe ciana ciakwa ciumite kundu kuraya ire na fedha ona dhahabu ciacio hamwe nacio ni undu wa ritwa ria Jehova Ngai wakwa, Ngai waku, ona undu wa uria mutheru wa Israeli, ona ni undu wa uria mutheru wa Israeli, tondu niwe uguthakaritie. Wow, I love this one. Verse number 9. Ati ti theru ari na rithe witu. Kwaja Biblia rekira ti theru, uguo ni rekirira uhoro ucio. Andu aria matuire ithamaine, andu aria matuire ithamaine ni nie magetagirira. Andu aria matuire ku ithamaine ni nie magetagirira. Majeterere njiki atia onacio merikabu cia Tarishishi ri nicio ikamba kurehe ciana ciakwa ciumite kundu kuraya. Andu acio mari ithamaine makihonokia uguo maturite meteire Mwathani oke amatumanire mareho kuria magiri. Aria metagirira Mwathani, aria metagirira Mwathani ni mautagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai ake emu mwana mundu mukuru muthiru inya tuge nama ucio niwe ni irira na ti mundu wothe ahenanie kana igiondu wage kuhingia Ngai wakwa. Ucio niwe njetagirira, ucio niwe njetagirira, tondu ti mundu age kuhingia, tondu ti mundu age gukinyaniria, tondu ti mundu age gutuma maundu macio makinyanire. Uguo niwe gutura njetagirira, niwe gutura njuthagiriria. Uturite utirite maitho maku uguo umwetereire, tondu ni mwihokeku, tondu ni mutugi na tondu ni Ngai muiguatha. Ritwa ria Ngai witu rirogoco. Uguo ndureke tweterere Ngai ucio, mweterere uteguthethuka,
mweterere utari na wasiwasi, mweterere utari no ndungi witigiirie thiini wa ngoro yaku, mweterere muru na mwari wa ithe witu hatari undu ungi witigithikanitie naguo, mweterere hatari undu ungi winyitithanitie naguo, utuite matua no gatira maitho maku kuri we. Ritwa Ngai witu rirogoco atiriria ihinda riu rigakinya Jerusalemu getagwo giti kia uthamaki kia Mwathani. Nduriri ciothe ikarurungana kuu Jerusalemu ithathaiye na itigacoka kurumirira ringi mataro moru ma ngoro ciacio nemi. Ni Jeremiah otwiraga uguo atiriria ihinda riu rigakinya Jerusalemu igetagwo giti kia uthamaki kia Mwathani. Nigacenjerio ritwa na rikoro ihinda riu nirio riri Mwathani rikinya iguru ria miturire ya ndungata ici maturite metitwo kinyararo reke metwo giti kia uthamaki wa Mwathani, macenjerie ritwa. Uguo ni kuga atiriri ni waheo ritwa ria gugutiithia, urari na ritwa ria gukumenithia, ria gukunyararithia, ria gukuhuthia. Nima ni wendete Ngai no ruciaro rwaku ruguturitie maithori-ini, ruciaro rwaku ruguturitie kieha-ini, ruciaro rwaku ruguturitie uhoro-ini wa kugirika, uhoro-ini wa kugerera ruo, uhoro-ini wa kugerera maithori. Reke Ngai witu akuhe another option, Ngai witu akuhe second chance. Ndungitungatira Ngai winde gutungatira Ngai na ngoro yaku ni ruciaro rwaku ruture rukuriragia. Reke Ngai witu agucenjerie ritwa wi hamwe na ruciaro rwaku, akunyitire na akuririre aria metanitio nawe. Ritwa Ngai witu rirogoco turu ni Ngai kihoti, tu ni Ngai wikaga maundu manene, tu ni Ngai uhotanagira aria metanitio nake. Ritwa Ngai witu rirogoco. Agaratia ajiraga atiriri 4 ajira ciugo njega muno, ciugo cia bata. No Jerusalemu ri no Jerusalemu ya iguru ndiri ukombo-ini na niwe nyina witu. Jerusalemu ya guku thi no ikorwo ikioho-ini no undu mwe ingienda unyite. Jerusalemu ya uthamaki wa iguru ari na ithe witu ndiri ukombo-ini. But Jerusalem which is above is free, which is the mother of us all. Niwe nyina wa ithuothe. Jerusalem uria wi iguru ndari ukombo-ini. Kenaga ni tondu wa undu ucio. Muru na mwari wa ithe witu gocaga Ngai ni tondu wa undu ucio, ambararagia Ngai ni tondu wa undu ucio. No ukorwo wi kioho-ini, no ukorwo wi maithori-ini, no ukorwo wi ruo-ini, no kenagira ni tondu wa undu uyu. Maithori ni maguku thi no kuria iguru gutire maithori. Kenaga ni tondu wa undu ucio, gocaga ni tondu wa undu ucio, rahaga Ngai ni tondu wa undu ucio. That is Galatians 4:26. No Jerusalemu ya iguru ndiri ukombo-ini, muru na mwari wa ithe witu na niwe nyina witu ithuothe. Aikorwo mami witu ndari ukombo-ini ri, uguo mwana umuthi uyu akenaga amenya kiria giothe ndirabatara ndathie baba, ndathie mami no arihe. Mwana ucio akoragwo very much comfortable, akoragwo ari comfortable muno, arakimenya ndathie thaa ici ndahurira baba, ndahurira mami, mam niko hivi na hivi suni sort. Especially mwana thukuru nyamenya ingihurira baba ndimwire ona nona kana hurira mami ndimwire ona nona nie kaba kombe no atigirire ni athondeka, kaba kombe atigirire ni ahingiria uria ngoro yaku erenda. Urenda kunjia ikorwo niguo muciari wa thi angika ri iwe hari uria wakumbire we no ukorwo wi ruo-ini no Ngai uria ugwitite we
ndari ruo-ini we no ukoro wi kioho-ini no Ngai uri ogwitite ndari kioho-ini kiu nikio ndirenda unyite uri ogwitite na uri oguthurite na niwe nyina witu na niwe ithe witu ndari ruo-ini Jerusalemu ari we nyina witu iri ya iguru ndiri ukombo-ini oguo ri mundu no akuhinyiririe no agubangire guguthundira uru no undu muingi ndo nyite ni uyu ngirikiriria naguo tiga kumakanura andu marathugunda tiga kumakanura andu marashira tiga kumakanura andu marabanga acio metagwo andu na marabangira mundu andu mangibangira mundu no matingibangira Ngai uria watwitire Ngai nake ri niwe wina authority ya gubangira ithuo ucio wi gite-ini ucio wi haria thi ucio wi gatagate-ini Ngai niwe wina uhoti na niwe uwi we no turi obanga miaka igana rimwe na kamenya we gutura obangaga no ndu cio ndugakinyanira akarituhia tori arituhirie rugendo rwa ciana cia Israeli mahitania nake na moranwo nake akihita inyue gutirio no mwe wanyu ugakinya bururi wa kiraniro inyue gutigira ni mwathirira wero-ini uyu miaka 40 magitura mathiungukaga uguo niguo Ngai aheaga tho citu kibarua magatura mabangaga undu o muthenya magathimirwo kibarua ni shaitani magokira gubanga aria tukumabangira ona magatinda kugatuka nyingi makarokanira rucio magatinda mwaka ugathira mwaka wa keri magatinda mwaka wa gatatu magabanga mwaka wa kana ni no ndirathie magabanga wa gatandatu magatura uguo Ngai akamahe kibarua ye gutura mabangaga undu tagakinyanira tondu Ngai niwe utumaga maundu mothe makinyanire ritwa Ngai witu rogoco nyina wa Jerusalemu ari iguru uguo tigana ucio urathamaka Jerusalemu ineyo ni kuri no ria wi iguru yake na no abange no ndu wa gukinyanira Ngai ungirotuma mibango na thugundo cia tho citu iria ithugundite na iria ibangitwo iguru ria miturire ya athuri aya na atumia aya yothe yage gukinyanira ndabangura thugundo ciothe ndabangura uruo wothe ndabangura meciria mothe moria moru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngindikire hinya ngindikire uhoti wa Ngai uyu witu ngitikie muthenya wa umuthi ni kuri nondu wa mwanya ni kuri nondu wa magegania wi ukuhingia ni tondu wa ndungata ici ile tuwe watwariria na undu wa kiugo giaku ati ni kuri na Jerusalemu iri iguru wa Jerusalemu iri turamiona ni kuri nori uri na hinya iguru ria mundu ria turona muthenya wa umuthi ni kuri na Ngai uria waragia na gukaga mundu ngiuguko na gukaga ciugo ingiuguo ire otherwise ni ndagutia ni ndakwambararia ni ndakunenehia ni ndakugosha ni ndagutugiria kigongona kia muci wa matu-ini ni thengio ni tondu wi mwega ni thengio ni tondu wi mutugi ndakwambararia ni hinda riu watuhe ria guthikiriria na kuigua kiugo giaku na kio kiria wahanda thiini wa ngoro citu tuteithie gukwihoka tuteithie gucuthiriria watukanie tutigathie kurwa na aria mararwa na ithui no tuthie na mbere na gukwihoka tondu we niwe uthakaragia makiria itura rirageria kwakwo giko aria marageria gutwaka ndoro Ngai watwira tutigatengeranie nao tondu we niwe uthakaragia makiria uguo aria mararia uru witu tutiguthie kwi justify no nigukwihoka nigugucuthiriria ni kuiguithania nawe nigetha tuthakarie aria mararia uru witu aria mareciria uru iguru ritu tutiguthie kwenjera na kwenda kumenya uria mareciria against ithui no ithui nigukwihoka ithui nigugucuthiriria ithui nigugweterera ithui ni kuiguithania nawe ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega ndaria wega waku ndaria tugi waku ndaria tha ciaku na ndaria karu waku na ndaria nene waku
Haruruka na undu wa kiugo giaku, haruruka na undu wa tha ciaku, haruruka na undu wa ukaru waku, haruruka na undu wa unene waku, ni tondu we wi Ngai muthemba uria mwega. Ndaria wega wa Ngai, ndaria utugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria ukitiri wa Ngai na utorania wa Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi mwega, thengio ni tondu wi mutugi, thengio ni tondu wi Ngai muiguatha na wi Ngai maundu-ini mari mothe. Ndaiga ritwa riaku riambarario, ndaiga ritwa riaku rinenehe, ndaiga ritwa riaku rigoco na ritugire, ndaiga ritwa riaku ritike kigongona kia mucio wa matu-ini, ni tondu we wi Ngai hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, ria Ngai Moriu, ona Ngai Roho Mutheru, ndahoya na undu wa gucokia ngatho. Na ithuothe reke tuge amen, amen, amen. We hau no wende kuhonoka, rudia tu maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri dhambi na makosa yangu mbele zako, nakataa shetani na kazi zake, na kukubali ewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Kuanzia leo nimekukubali ewe Yesu uwe Mwokozi wangu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ngai ndagutia ni kwa sababu ya moyo huu ambao umekukubali na umekata kauli ya kuunganishwa na kushikanishwa na wewe. Ninanena baraka na uwezo wako, ninanena ukuu wako, ninanena uaminifu wako. Ninazidi kumkabidhi mikononi mwako, muinue kwa njia kubwa na njia ya ajabu na njia ambayo inafaa, katika jina la Baba, la Mwana na pia Roho Mtakatifu ninaomba na hata pia kuamini. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo amurathime, amwende na mwike maundu mega. Ngeto Pastor Dan wa Theophilus Nakuru ni kuo ndungataga na no kuo ndithie ndauma haha na ngakigoca Ngai ni tondu ni mutheru na ni mutugi na ni mwagiriru maundu-ini mari mothe. Reke tuhoe ni tondu wa sadaka, warathimo ni utungata ucio, and you want to be a blessing kuri utungata ucio. You are free to use the number on the screen ida turandikira hau ni wa producer Jimmy Kiongo, na ni Joy. Ngai wa muone gukurathima na ni gwika maundu mega. Kigongona kia mucio wa matu-ini ndarugama ithenya-ini ringi theria na ngiamura. Sadaka o yothe itumitwo na gutumwo thimu-ini ici kigongona kia matu-ini ona paybill number-ini, ndamitheria na kumiamurira Ngai o weyo, na Ngai we iguaga na Ngai wikaga. Ngiaria nene waku, ngiaria utugi wako. Niwe ndambararia, niwe ndatugiria, niwe ndanenehia, ni ngoro ici wahutia, ni ngoro ici wariria, na ciaigua ni cikwenda kurathima utungata ucio. Ngai marathime, meke wega, mahotanire, magitire, marithie, na uthie na mbere na kumamenyerera na njira nene na njira ya mwanya, ni tondu we wi Ngai muthemba mwega. Ndaria wega wa Ngai, ndaria utugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, na ndaria ukaru wa Ngai uyu witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, kigongona kia mucio wa matu-ini ndahoya na undu wa gucokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo murathima na roho mwika wega, na kiririe kumwambararia, na kiririe kumuririkana na kumwika maundu mega ni tondu ni kihoti iguru ria mothe. Murathimo muno ni Ngai wa muoyo mwikena, amwende na mwike maundu mega andu-ini ha producer witu Jimmy Kiongo. Ngai wa muoyo akurathime na akwende na gwike maundu mega ona handu-ini haria twina studio-ini ringi akina DJ Kevis. Ngai wa muoyo murathima na mwike maundu mega inyuothe mwatuma undu ucio wothe ukinyanire. Ngai athie na mbere na kumurathima, na ndingiuma itakuririkanĩtie muthenya wa rucio niguo Sunday ni tugakorwo kuria Theophilus 44 tucemanie thiini wa worship experience, na ni Ngai wa muone guturathima na ni gutwika maundu mega na maundu ma magegania. Mutikirathimo muno ni Ngai wa muoyo, amwende na mwike wega na athie na mbere na kumuhotanira. Na next week ni turero twina youth seminar kuria Theophilus 44. Ngai wa muoyo murathime tutongoretio neo patron
arĩ oretwo Devi Ngesho. Ngai amwe mũrathima na amwĩke maũndũ mega Pastor David Ngesho na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndauma haha ngũthiĩ gwitũ Naikuru. Trizo ngĩndũma na ngeithi no ngũcikinyia. Meriteri, Nancy, wanjĩra thiĩ ngeithanie rũciũ, nĩ ngathiĩ geithania Theophilus Church Nakuru, na Ngai amwe mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega na mwĩke maũndũ ma magegania. Mũtikĩrathimwo mũno nĩ Ngai, amwende na mwĩke wega na akirĩrie kũmũhotanĩra na akirĩrie kũmũgitĩra. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, tondũ kwĩhoka Ngai nĩ kũrĩ umithio, kwĩhoka Ngai nĩ kũrĩ maciaro mega na maciaro ma bata ona ma goro. Uguo Ngai amwe aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ndarĩkĩrĩria na Galatians 4:26 yatwĩra Jerusalem which is above is free, which is the mother of us all. Jerusalem ĩrĩa ĩrĩ igũrũ wa Jerusalem iria ingĩ ciothe. Uguo nĩ kũrĩ hingo ciothe menyaga nĩ harĩ ũmwe wĩna hinya igũrũ rĩa ũrĩa nuno cio wakũhingĩrĩria. Menya hena ũngĩ wĩna hinya igũrũ rĩake, no cio kayagĩra ũcio wĩna hinya igũrũ rĩa ũcio wakũhingĩrĩria. Ũcio ũragiria wĩingĩre mũrango-inĩ ũcio, kayagĩra ũrĩa wĩna hinya igũrũ rĩa mũndũ ũrĩkũ, na nĩ arĩ gwĩkaga wega na nĩ arĩ kũiguaga. Ũcio ndatĩagĩra andũ maũthĩ, ndatĩagĩra andũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mũtikĩrathimwo mũno nĩ Ngai wa muoyo amwende na mwĩke maũndũ mega na mwĩke maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Thank you so much. Ngai amwe mũrathime, amwende na mwĩke wega. Asante.